Mabundi makoretwo ihenya-inĩ rĩa gũtwarithia na mbere waki wa rũthingo rwa mita 270 rũrĩa rwagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra kĩgucĩrĩrio kĩa agendi gĩa Fort Jesus kĩrĩa gĩkoragwo kaunti-inĩ ya Mombasa. Waki-inĩ ũyũ oho thirikari nĩ ĩbangĩte gũthondeka gĩcigo gĩa kĩrĩu gĩa gũthakĩra mĩthako ĩtiganĩte na kũhurũka mũgũnda-inĩ ũrĩa ũtinĩtio kuma iria rĩa Ũhĩndĩ. Icera-inĩ rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie waki ũyũ igongona-inĩ rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ hamwe na angĩ Minista wa mathako Amina Mohamed na komishona wa gĩcũa-inĩ John Elungata. Igongona rĩrĩ rĩrahanĩkire mathaa ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũtugo kũrĩ President Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũgitĩra magana ma mũingĩ kũgomana hamwe nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũgitĩra magana ma mũingĩ kũgomana hamwe nĩ ũndũ wa magongona make ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19. Hau kabere President nĩ aranyitanĩire na maabitha ikundi itiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri mũtitũ-inĩ wa Boni kũrĩa mararĩ na igongona rĩa kuonania ũgĩ wao thutha wa mathomo ma ũgitĩri marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa ciumia 3. Ningependa kuwapatia hongera kwa sababu ya vile mumeweza kufanya kazi kama vikosi mbalimbali za taifa hili letu la Kenya na mkaweza kukamilisha hii exercise mkiwa pamoja bila tatizo lolote, kumaanisha ya kwamba sisi wote ni walinzi kamilifu wa nchi hii yote na hakuna mtu ambaye haihitajiki kwa hii kazi ama hii jukumu ambalo tunaitekeleza. President Uhuru augĩte mathomo maya no megũthiĩ na mbere makĩhũragwo njeki nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ thũ. Na ndio ikiwa itafika wakati ambapo itatakikana tuchukue hatua mbalimbali, tuwe tuko tayari because we have invested our time and our effort in exercise, in practice to ensure that battle readiness does not come on the day you are called to action. Na sina shaka ya kwamba sisi tuko tayari kupambana na vyovyote ambavyo zinaweza kutokea. President Uhuru arĩ gĩcũa-inĩ icera-inĩ rĩa wĩra rĩa thikũ 3. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.